ceceni ya Inooro TV. Good morning Kamau. Good morning, nekwega rucine gutire na uru. Gwakwa kwina thayo. No ngatho ndiacokeria Ngai. Ona niĩ nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Nĩguo. Na nĩ atũrindĩra rũkũngũ, karũkũngũ nĩ karaingĩhĩte. Arathiĩ ũguo atũrindĩire rũkũngũ. O agĩtũharagĩria na gĩtũharĩrie mĩgũnda itũ nĩgetha tũhande akũrie. Nĩguo. Ta ira nĩ kwarita. No na heho na karũthuthu. Gũtirarĩ kwega, ona ũmũthĩ rũcinĩ twagĩkorwo rũcinĩ. Maitũ anjĩra nĩ kwarita ũmũthĩ nĩ ũndũ wa heho na rũthuthu ciatukana rĩ gũkorwo kũhana kũrita. Nĩ gũkĩgire biũ. Ona ũmũthĩ kũhana ũguo no rĩera nĩ rĩa Ngai, nĩ atũrindĩire karũkũngũ. Ũgĩũka Nairobi rĩ, kana mũndũ raima makĩria ta Naikuru na nakũu rĩ, ũgĩũka Nairobi kwĩna heho mũno. Ũgĩũka ũke na burana na ũngĩhota rĩ wongerere ga scarf. Nĩguo. Na kana ona kabuti ti koru. Atĩrĩa nĩrĩo rĩera rĩkorwo kũrĩa Kĩnangobu. Gũtũraga ũũ. Rĩ nĩrĩo rĩera rĩa rũgongo, Highlands. Na kũrĩa Mĩoro. Kũrĩtwo Mĩoro. Mĩoro Mathioya. Kwa Mũcembe. Gũtũraga ũguo. Nao matingĩhota. Kwĩ irio no reke ngwĩre heho. Heho nĩ ũgwati. Na gabura gatarathira. Koguo ingĩthiĩ Mĩoro njethe cuba, ũgĩthiĩ toro ũgekĩra maĩ mahiũ. Ona Nyahururu ndonire magĩka kaũndũ ta kau. Kũu ndũngĩaga thagiri, riko rĩa ona harĩa ũraikara hatiaga thagiri kana kĩndũ gĩa gũkũhe ũrugarĩ. Na thagiri endaga kũndũ ndirica itarĩ hinge mũno. Nĩguo, no hendaga rĩrĩ cai ũgatinda na cai hau. Kana rĩrĩ gacũrũ. Ona gacũrũ arĩa tũnyua twĩna Kĩnyambi gacũrũ nĩ kaingataga heho. One arĩa tũnyuaga gacũrũ. Ũhana atĩa lakini? Ndĩ mwega rũcinĩ rũrũ, ndaumire gũkũ Hwaĩ, tũrarĩ na Senator wa Mũrang'a Joe Nyũtũ na aranjĩra ngũgeithia mũno rũcinĩ. We wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega na ndigũ complain. Niĩ ndatigire complain. Tokorwo nĩ munjugĩte maĩ rũgongo. Aca maĩ nĩ tũrorete tondũ nĩ mũndũ athũkagia gĩtwe. Tondũ kwĩ andũ mekĩanda marĩ batara maĩ macio. Na ndaiguire kaũndũ karamakia. Ona ũtuĩka icio no tũkĩaria hĩndĩ ĩngĩ atĩ ngũrwe nĩ irakua mũno Kiambu. Nĩ kwarĩ na mũrimũ wĩtagwo swine flu. Na njĩra ĩrĩa njega ya kũhũrana na swine flu rĩ nĩ kũgiria andũ gũcera. Gakorwo gwaku gũtiracerwo. Tondũ ĩrarehwo nĩ andũ. Swine flu kaingĩ ona nĩ gũtambia tambagio. Nĩ gũtambia tambagio. Ona biosafety ndĩraigana ĩrĩa ya gwĩkĩra maĩ harĩa atĩ mũndũ agakinya. Tondũ rĩngĩ mũndũ kũrĩa ima rĩ agĩkua nĩ kuagwo nginya na kabuti. Na nguo. Okay. Ndaigua ũndũ ũcio ndaiguĩra arĩ mitha. Kwanja kwĩ andũ makuĩrĩirwo mũno no mũno yambĩrĩirie Mũrang'a. Mũrang'a nĩ kwa andũ mona thĩna. Nĩ mũndũ anjĩra cia mũratawe 6,000. Ngũrwe 6,000 irakua. Jesus Christ. Ndĩkĩrĩ hathara nene mũno. Nĩ hekwendwo twĩcirie ũhoro wa kũinsuaga nginya mahiũ nĩgetha ũndũ ta ũcio wekĩka rĩ mũndũ ũcio akorwo he handũ angĩthiĩ acokerio hathara. Kiugo kĩa rũcinĩ nĩwe wĩna kĩo. Niĩ ũmũthĩ rĩ reke ndore kiugo ndingĩaga mũndũ ũndũmĩire kana maigana ũna kĩrĩa gĩkũgwa maitho rĩa mbere rĩ ndingĩa tũgũthoma. Twĩna kiugo kuma Aroma 8 kamũhari ga 27, Romans 8 verse 27. Ĩraiga nake Ngai ũrĩa ũthuthuragia ngoro citũ nĩoĩ meciria ma roho, tondũ roho nĩwe ũthaithanagĩrĩra andũ arĩa aamũre kũringana na ũrĩa Ngai amendete. Nĩguo. Cokera. Haiya, atĩ nake Ngai ũrĩa ũthuthuragia ngoro citũ nĩoĩ meciria ma roho, tondũ roho nĩwe ũthaithanagĩrĩra andũ arĩa aamũre kũringana na ũrĩa Ngai amendete. Nĩguo. Aroma 8 mũhari wa 27 twatũmĩrwo nĩ Dani Mũkũrinũ wa Kĩandutu kũrĩa Thĩka. Ageithĩke mũno rũcinĩ, Ngai arathime ciugo ciake theru narĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũũre rĩgocagwo tene na tene. Amen. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega, ithuĩ nĩ ithuĩ tũcenjagia. God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Na ukitenda wema tenda zako na nenda zako na usubiri mema. Ngai niona nĩ weka wega na ũkũrathima. Rĩu Njoroge by the way onatathi gathĩti nĩ njamba tũrutana wĩra gwĩtagwo Ndongo kana Nduati. Ndongo na nĩ inaga kwanja na rwĩmbo rwega mũno nĩguo ngwenda kwĩra eta S Nduati. S Nduati. Nĩ inete rwĩmbo tathi how YouTube ũrore rwĩmbo rwĩtagwo
Wombire njamba ĩyo ĩtagwo S Nduati Wombire Ngai Wombire tigani harĩ twagĩingĩra ngo ngĩakwĩra by executive order wambe rũgũthe ngogo ĩyo nĩ njamba nini ĩraina wega mũno ũngĩthiĩ harĩa YouTube ũkore S Nduati ũcio tũrutaga wĩra nake gũkũ. Consider it done. Very good. Ũmũthĩ twĩna mheshimiwa James Mwangi wa Gakuya andũ a Nairobi nĩ mamũĩ nĩ monete billboard ciake biũ yetwo Bazoo barabara ciothe main cia Nairobi rĩ kwĩna mbica cia Bazoo. Bazoo nĩ mũmbunge wa Embakasi North na nĩ aretha gĩtĩ kĩa governor na nĩ wa DCP thĩiniĩ no kĩama kĩa DCP harĩa riko nĩ egũka nĩgetha tũcire cia Embakasi North cia Nairobi cia Kĩrĩma na cia Kenya na nĩ morĩkania na mũndũ gĩtwo Bazoo kana Bazenga rĩ gũtwara kũrĩa rĩrĩ kũndũ gĩtwo Gĩtothua cimania njamba ĩtagwo Kamande no andũ nĩ mamũĩ coaches Jogu coaches Jogu onake nĩ MCA wa gũthurwo na nĩ DCP thĩiniĩ kũu thĩiniĩ kũrĩa thĩiniĩ ona hĩndĩ ya Gachagua erĩga kũu rĩ ndamuonire ha amuonire hau koguo rũcinĩ rũrũ twĩna andũ a DCP na gwĩira no kana tũrakĩrĩ na andũ a DCP aca ira tũrarĩ nao wa Mũmbi ira tũrarĩ na wa Mũmbi koguo rĩmwe nĩ rĩkoragwo mũthĩ twarehe mwena wa thirikari rũciũ tũkarehe mwena wa kĩrĩa tarĩu wiki igĩrĩ thiru rĩ o rũcinĩ tũrehete andũ a DCP the last 2 weeks oheretie wiki ĩno kĩwatho na wĩra witũ na mĩtaratara ya wĩra twagĩrĩire mũkarehe mũndũ wa DCP na ũyũ tũmaiguo nĩ kĩrĩ kũragĩrĩria People's Party ona nĩ megũka andũ a People's Party na nĩ rarehete TSP one twĩna PRP twĩna ona he njamba ĩngĩtagwo Mũturi he njamba ĩngĩtagwo Mũturi Mũturi rĩ wa Jubilee ũcio Mũturi ũngĩ ena kĩama gĩake kĩarũgamĩtie andũ Karaũ nĩ ngũmũcaria wote wakuja hapa wote wakuja hapa kawake nĩ ũndũ wa mathaa rĩ Ken Goge the farmer kuria kwendaga gathi wat atanathiĩ gũkama arenda tũmwĩre ngathĩti ya Daily Nation ĩroiga atĩa tondũ he handũ acũthĩrĩrio ũguo ndiona ona bags of cash makonia ma mbeca kũratuĩka maraiyirwo mũciĩ kwa ũrĩa warĩ mũnene wa thigari cia GSU ũgwĩtwo Ranson Lolmodoni Ranson Lolmodoni Njoroge rĩ aritaire mweri wa 6 mwaka ũyũ thutha wa gũkorwo arĩ commandant wa GSU kwa ihinda rĩa mĩaka 2 kaĩ mĩkora ĩtarĩ thoni mĩkora ĩno ndĩgũconoka na ndĩrĩ na kĩrĩa na rũkobe marathire nginya kũrĩa borithi maikaraga kũrĩa Gĩtengera Kitengera Police Sacco Estate kwĩ mũthenya wa Kiumia na gũkũ gũikaraga andũ arĩa aingĩ maikaraga estate ĩno nĩ borithi arĩa maritaĩte na arĩa merĩ wĩra ũguo nĩ kuga nĩ estate ĩna mĩcinga mĩingĩ mũno actually nĩ arĩa rĩrĩ anene a borithi senior officers rĩu makĩingĩra magĩthi magĩtua mũciĩ kwa mũthuri ũyũ na atĩ makiuma na mbeca na ũtuĩka nĩ ararega rũgwa gwake gũtirarĩ na mbeca matiga mbeca nyũmba rĩu mĩkora ĩno nĩgetha ĩte thaha rĩ yathire kĩrekagia mbeca bara manoti ma ngiri nĩ mũkĩro gũtambia makora one gũteithia andũ thaha na nĩgetha maingĩre rĩ mahenirie arangĩria harĩa thome atĩrĩrĩ tuoka kanitha ithuĩ tũrĩ andũ a kanitha tuoka mahoya ma Kiumia rĩu nĩ mũrangĩri agĩgĩtĩkĩra meke atĩa kumbe mathire gũtua nyũmba ya Ranson Lolmodoni na ndarĩ kuo hĩndĩ ĩyo na kũratuĩka marauma na makonia ma mbeca na araiga nĩ maheni ũyũ arauga ndaigaga mbia nyũmba no ngiri ciathiĩ igĩteagwo cia imako rĩu nĩkĩo thigari marauga nĩ marathuthuria it's a case of high profile investigation yes arimũ arĩa marebundithia wĩra nĩo metagwo interns nĩ mekũheo kanya kana mena kanya kanenanene TSC nĩ ĩrandĩka arimũ 20,000 na kĩmekithia interview rĩ mũndũ wothe gũkorwo arutĩte wĩra mĩeri 12 kana mwaka mũgima rĩ nĩ gũkorwo ena marks nyingĩ mũno cia kwandĩkwo wĩra good nĩ ũndũ wa mathaa rĩ na nĩkĩo kĩrĩa kĩrorio Nyoro arenda atia Dede Samson nĩ tũkuga tũkĩmuramura ngathĩti nĩ horĩtio what is Nyoro up to yes nĩ tũkũmera tondũ mheshimiwa Dede ona tũrakĩrĩ na kĩrugũria kĩama na we ona no wakĩonire ũhoro ũcio anjeo nĩ kũheanwo nĩ magathĩti tũkĩmuramura ngathĩti ya The Standard atwĩkĩrĩra rĩrĩ nguni untouchable we Njoroge no nguni ũngĩcemania nayo tekĩra mbica nguni ĩyo aya nĩ tara mathakaga wrestling ũyũ rĩ nguni ĩno ũngĩcemania Moyo kama gwake konyitania gũgũikia ũyũ nĩ nguni ĩno nĩ gũkuoya ũguo nĩ gũkuĩra haha rĩrĩ iretwo Abdi Kasim iretwo one of the ring leaders of the group
na ni mundu ragitirwo muno uyu rangioerwo hatua the powerful networks shielding them from arrest and prosecution. Na tigo gukora tikati aya ri nginya ni marathie kamera-ini na matiretigera na makaheana mawatho maritu muno na mikana mirumu ya kwira we geria jaribu thubutu. Riu niwe munene wa goons mwiroreri kurigana na ngatheti ya The Standard na maragitirwo matirahuteka. Uyu yeija wakwa we na githuri kingi mafuremu tababati bicha nini tuone na githuri kingi mafuremu uyu no atoe tureithio no atue no na haha ugo reci atane gathuku tari kaguku niko jenga niko ikeria ni tihuko ikiti titeri uyu no akua na guoko guko njoroge na nina guko ugu atue ugu tureithio athie na ithuo guo tureithio ri kuma githura nginya Ruiru na ndaranoga atari aratoiga thi mwiroreri nikio turero andu maramaka ni ndu wa nona andu aria marerwo ni goons ura mahana na kiuga kiria turandire nakio tuthomere mohoro hatiri undu ungi Kamau na tigo gwatha hatiri undu ungi hatiri undu ungi. Niwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithure ke guthomere mohoro maitu na njira nguhi maitha riri ria thinacara ni njitagwo Njoroge wa Githiji. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni athingatite muingi wa gitaro gia gatagati kwihuga ciama njeru iria irathie na mbere na kwiyumiria na handu ha uguo kwigiritania na kiama giake kia DCP kiria arauga nikio kiama gia kirima. Akiaria aumagaranitie na atongoria amaria mamunyitaga mbaru gitaro-ini giki riria ratabanĩtie mĩcemanio mataũni-inĩ ma Karatina, Gatito na Nyeri taũni. Atongoria acio maugĩte atĩ kiama kiu no kio kĩngĩhokerwo kũhamũrithia William Ruto gĩthurano-inĩ twerekeire hatarĩ nganja. Na ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio Kamau wa Mwangi aratarĩria, mũkana wa Gachagua ũkĩte rĩrĩ augĩte kũrĩ na itanya rĩa thirikari rĩa gũtiria gĩthurano kĩnene gĩũkĩte nĩ mwaka ũkĩte. Uteti wa mwaka wa 2027 ugithiaga na mbere gwakiriria na kuguciriria athaki erũ ndama-inĩ cia gũkang'ethania na President William Ruto. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua riu aroria muingi wa gitaro kia gatagati kwihuga na gwithema ciama iguka na itanya ria kumahitithia. Akiariria mataũni-inĩ ma Karatina, Gatito na Nyeri taũni mĩaraho ya waĩrĩ, Gachagua ehandĩte atĩ kiama gĩake kia DCP no kĩo gĩũkĩte na kĩoneki na muoroto wa gũkahamũrithia president na mũingĩ ndũkũbatara kũhĩngĩcĩka. Chama yetu ya DCP na tunataka kusema hapa Nyeri County na hii mlima yote tumekubaliana kwa kauli moja ya kwamba mlima ni moja, ya kwamba chama ni moja na kiongozi ni mmoja. Kwetu Nyandarua tumechagua mbunge wa chama ya DCP. Hapa Mathira chama yenu ni gani? Chama ni gani? Chama ni gani? Gavana mtachagua chama gani? Senator wa chama gani? Woman wa chama gani? Mbunge wa chama gani? Athiriti a Gachagua makiuga kirima gikubatara gukorwo kiri rungu rwa mutongoria umwe na kiama kimwe niguo gutigira kura ciakio itinanyagio. Wakati Rigathi Gachagua alikuwa anatolewa, wakati majenzi walikuwa wanauawa, wakati goons walipiga Rigathi Gachagua karibu wamuue, alafu unakuja na chama hapa unatoa wewe, tunakuona wewe. Turauga kirima ni kimwe, mutongoria ni umwe na kiama ni kimwe, na mutongoria witu ni Rigathi wa Gachagua na kiama gitu ni kia DCP. Hau hari na ngarari Tungiaga kwibanga niko vile tuguthia nikio tugite na mugambo umwe kinuma ni kimwe. Mutongoria ni Rigathi wa Gachagua na ruriri ni rwagema. turoria Kalonzo support Rigathi wa Gachagua, turoria Ndindi wa Nyoro atige kiama kiu uria ndiratigire giakwa oka kuri Rigathi wa Gachagua. Mbere ya mĩcemanio ĩno ya mũingĩ, Gachagua nĩ akunyitĩte ũgeni a mbunge na atongoria a kĩama kĩa Wiper gwake mũciĩ wa Munyoro
kuria erite atongoria acio ati kuri na njama ya thirikari guteria githurano kinene. Hii violence ilikuwa Homa Bay na ile imefanyika kwingine is a trial run. Murkomen has been briefed to cause chaos in Kenya, make the country ungovernable, so that the IBC can postpone the general election for 2 years. Jameo kurigana na Gachagua rathugundirwo ministry-ini ya ugitiri iria arakuruhania na urihi wa nyanake guthoga micemanio ya ng'etheria thirikari iri na itanya ria gutigira commission ya ithurano IEBC ndikahota gutabania ithurano icio. We are asking the American government, the British government, Germans, France, they intervened for us in the 90s, wakati ya Hempstone. They can still do it again. Because the way we are going, there will be no country. There will be anarchy. Handu-ini ha Inooro TV kuma Gatito kaunti-ini ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi. Nega muno Kamau wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Maabitha a DCI na borithi ceceni-inĩ ya Muthaiga maugĩte atĩ mationete kana kũigua ndũmĩrĩri o yothe ĩgiĩ Oliver Njaoko, na ũũ nĩ thutha wa ndũmĩrĩri ya rũhonge rwa borithi gwatha Njaoko gwĩkinya ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nake ĩkuruhanio na gũbanga tharĩkĩra mwena wa Homa Bay. Atongoria aya rĩu marenda atongoria arĩa marakuruhanirio na njama ĩno maikio ngono manjĩtio nĩ gavana na mũmbunge wa Homa Bay. Gĩtonga wa Wambũi nĩ mwandĩki wa mohoro na mũthenya wa ira aratindire akĩrũmanĩrĩra nao na araharĩrĩria riboti ĩno. Mathaa manini thutha wa rũhonge rwa borithi gũkũ bũrũri-inĩ gwatha Oliver Njaoko ũrĩa onanagio ta Oliveti kwĩna na ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nake agĩkuruhanio na gũbanga na gũtabania tharĩkĩra iria ciahanĩkire mwena wa Homa Bay hĩndĩ ya mũthabara wa Linda Mwananchi. Vijana turudi! Rũcinĩro wa kerĩ aumagarĩtio nĩ mawakiri yake Gavana James Orengo na mũmbunge Babu Owino arokete kwĩneana wabici nene cia DCI. Atongoria magĩteterithia atĩ Oliveti nĩ mũtheru ta ira na gũtirĩ handũ arakuruhanirio na njama ya gũbanga nyanake ici. Brought him here. We want to know why is the DCI, the police, alleging, and what charges do they want to press against him? We will fight back with all means possible, all means legal and constitutional. Mwena-inĩ wake Oliveti augĩte nĩ eharĩirie gũbuata makinya mothe ma watho ndemwa kwa ndemwa angĩkorwo kwĩna ũira mũiganu ũramũkuruhania na ngero ĩno. Akiuga arahakwo gĩcoro gĩkĩ kumana na mũrũgamo wake wa kĩũteti. Maisha yangu sijaifanyia mtu kitu mbaya, ni maneno ya kuwekelewa. Nimechoka na kutoroka na kuwepa. Ati siwezi kaa kwangu juu saa kidogo tukiwa na rally mimi ndio mtu anatafutwa. Na hii rally inabebanga watu wengi. Mbona Oliver ndio huwa mnaona hapo? Please. We need peace. My kids need their father. I need my husband at home. We are not refugees. We are not fugitives. Thutha wao kũingĩra wabici-inĩ cia DCI, abitha a DCI maugĩte matirĩ na ndũmĩrĩri yothe mamũkĩrĩte ĩgiĩ Oliveti na koguo matiramũbatara gwa thaa ici. Na thutha wake gwĩkinya ceceni-inĩ ya borithi ya Muthaiga ona gũkũ OCS augĩte ndoĩ ciĩgiĩ ndeto ciake. Was that Oliver may be required to appear before the RCIO Nyanza. The National Police Service Facebook page or social media handles are handled by a blogger that even the police can't understand because atongoria oho nĩ mokĩrĩire mũmbunge Peter Karuma wa Homa Bay makiuga riũa rĩtibatiĩ gũcoka ngo-inĩ ataikĩtio ngono kuona nĩwe ũrerĩkana gũthararia mũcemanio wa Linda Mwananchi ena irathimo ciothe kuma kũrĩ thirikari. Insist that Kaluma must be arrested and Wanga must be arrested. Hii maneno ya kucheza games and we know what is happening, hii ni upuzi mwingi sana. Kanja, that's the name. He has promised to make sure there's no goodism. Instead, they are paying, the police are paying these goons like the... Ũkinyanagĩria na rĩu gũtirĩ mwĩkũĩrwo ũkinyĩtio igoti-inĩ. Ũũ nĩ ona thutha wa borithi kuga nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo 37. Kĩũria gĩtarĩ anja nĩ kana guoko kũraihu gwa thirikari gũkunderaga na kũnyiha makĩria hoka nĩ gũthuthuria tharĩkĩra kũrĩ mĩahũ ĩtiganĩte ya mũng'ethanĩro. Handu-inĩ ha Inooro TV nĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.
Nega muno Gitonga wa Wambui wa riboti iyo yaku ni ngwenda twambe twikirie oro hanini tugicokerera ngumanyithia tha micemania ya gikundi kia Linda Mwananchi gutharikirwo ni nyanake na andu gukua guku angi magitigwo na nguraro muthi wa kiumia mwena Homa Bay gikundi kia atongoria ODM nikikumithĩtie kana nikiumĩrĩtie kuga atĩ tharĩkĩra icio ciothe nĩ gũbangwo irabangĩtwo. Reke twambe tũikirie tũgicokereria icio ciĩgiĩ ũhoro wa tharĩkĩra icio cia kũrĩa mwena wa Homa Bay icio tũgũcokereria nacio maya ũrerorera nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma Inooro Rũcinĩ. Kirwo darega yakihetwo dotiga guthiururuka ugietha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 1/8 kuria Malindi na thogora mubashirire wa shiringi 249 cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutari na interest. Buroti cito cia kilomita 1 kuma Ramine hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo tikoge negoko ginya thamaki ni mukumenya na maretwa araneria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi agairwo retoro kongoria thimu nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme, the outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda. Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya. Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Tebb from the United Kingdom, and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there. Hambĩrĩirie na family imwe kwĩna mũthuri mwega mũno mũnyitirĩre no thutha wa gĩkeno o gĩothe goodbye mathengi hakoragwo na thirihithanie ihinda rĩa kwĩhithanĩrĩrio ndĩrenda ũnjire kana wĩ thĩinĩ wa relationship ĩno wece nĩ ndĩ ciothe wendo we're made for each other wĩna ngoma ũrata ũgĩthimwo mũkũrĩa ndiretha wĩra nĩ ndũtindaga ũkomete ekuhaki niĩ ndiũĩ kũrĩa rĩ family kĩgayũkanio nĩ ũrahũrire ndati ndona ina black eye nĩkĩ gĩtũmaga wĩingĩrie thĩna iria hingo ciothe anko naguo ũma ũkĩrega kũhithĩka nĩ tũtũire ũmũhũraga we wĩikaraga haha ũgeciria tũtiũĩ nĩkĩ wĩkaga mũgũnda-inĩ ũcio waku gũthiĩ ũgathika andũ warĩkia kũmoraga mũthako no hĩndĩ wanjia gũtirĩ mũndũ ũingĩraga raini yakwa agasurvive kanya gatune butithie wĩra na nĩguo mũthoni agwĩte nawe ndĩrarĩ hakuhĩ kũũragwo nĩ ũndũ wa kambuni ĩno rĩu ndiramaka thabarĩ no ĩrathiĩ na mbere. Nwega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thutha wa mĩcemanio ya gĩkundi kĩa Linda Mwananchi gũtharĩkĩrwo nĩ nyanake na andũ gũkua na gũkũ angĩ magĩtigwo na nguraro mũthĩ wa kiumia mwena wa Homa Bay. Gĩkundi kĩa atongoria a ODM nĩkĩyumĩrĩtie na kuga atĩ tharĩkĩra icio ciothe cirabangĩtwo nĩ atongoria a Linda Mwananchi mahetwo mbia cia kũrĩha nyanake ici nĩ president wa kana Uhuru Kenyatta. Na ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro William Mwenina aratarĩria ũũ nĩ ona thutha wa amwe a atongoria kũiguĩka kĩng'ang'a-inĩ makĩrutĩra mĩkana gĩkundi kĩa Linda Mwananchi gĩtigakinye mwena ũcio. Kochakore gi sani wachiwo command ka wariwore kodu kaka thuond dalawa ni ng'ata mawacho ni one time ukal kode. Nĩ mĩario ya mũmbunge wa Homa Bay Town Peter Kaluma mathaa manini mbere ya gĩkundi kĩa Linda Mwananchi kĩambĩkĩte icera kuo, icera rĩrĩa rĩatũnganire na ngahĩha cia nyanake, andũ erĩ magĩkua, indo igĩthũkangio na makũmi gũtigwo na nguraro. Ona thutha wa macio mothe, mũmbunge ũyũ nĩeyumĩrĩtie rĩngĩ na gũikĩria mũbira atongoria a Linda Mwananchi na kuga nĩo mabangĩte nyanake ici ikorwo igĩtharĩkĩra na kwananga indo ciene. Governor James Orengo and Babu Wino booked these dreaded thugs and hardcore criminals
into hotels across Homa Bay County, especially in Homa Bay Town constituency, well before the rally. Oho atongoria ya maugite President Mũhuro kuwira Uhuru wa Kenyatta hamwe na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni manyitire itemi ngahehaine ici, President Uhuru akiruta milioni 100 cia kuriha nyanake riri nake murangiri wa Gachagua ari kamanda wao. On 14th August 2026 at night, Kenya shillings 100 million was delivered to Governor Orengo's home in Ugenya, Siaya from President Uhuru Kenyatta, and this money was delivered in 2 suitcases. This Morara, by the way, is a bodyguard of Rigathi Gachagua. He was in Homa Bay. Commanded the hired dreaded thugs and hardcore criminals as they emitted violence on Homa Bay people. Riu atongoria ya makiuga omeruhite ta baba na andu aria mekwenda matashukirio makinyani atongoria alinda mwananchi. State security apparatus, including KDF, to arrest, investigate, arrest and prosecute Governor James Orengo, Honorable Babu Owino, Honorable Karoli Omondi, and Edwin Sifuna for planning, killing and maiming our people. Nona macio makihanikaga mubunge uyu Peter Kaluma ni atumirwo thama nje ya kwiyumiria mbere ya kamiti ya urumwe na uiguano wa bururi NCIC niguo miario yake guthuthurio wa gatatu kiumia giki, no indi acokete kwandikira NCIC na kumira ndangiona kahinde ga guthie giikaro-ini kiu kuona muthenya ucio agakorwo akiruta wira wa thirikari utangihota gutirio. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo William Wainaina. Muno William Wainaina ni undu wa riboti iyo yaku na niyo yatiriha mohoro maitu na njira nguhi maithaa riri mohoro mangi kuma mukira wona cianda thaa 5 hindi ya tabarira ya uge waku ino rerora itagwo tabarira ya Inooro rucini haria hothe uri thengi muno ndu wa gwitikira gutwaranaga na ithue thiini wa tabarira ino kethi haria YouTube nyambe njigue ndumiriri ciaku iria utumite guku thiini wa studio umuthi ngwambiria na YouTube na ndona mundu gwitwo githenya wa kamune Faith Wairimu nake ndamuona mundu gwitwo Bobo Sweets ona yegeitheka muno Bobo Sweets uranjira ni ndona uria urauga mundu gwitwo Simon Njoroge geitheka muno mundu ngi haranjira to Gideon Maina geitheka muno mundu gwitwo Dan Wado Kimondo mundu gwitwo David Thairo Philip Kama onaenda kuona rega watching Simon Njoroge geitheka muno mundu gwitwo Halima Hussein mundu gwitwo Jane Kafui kana Kafui riri rioka mbere mundu gwitwo Masenya Njui geitheka muno uranjira ku Gesha Rimuru no heho tu aiko turagwa heho gukundira menya Rimuru ne bumurauga haya mundu gwitwo Jane Washira geitheka muno ni uriganite ndete muno ikurito Eldoret Muturi Njoroge geitheka muno mundu ngeranjira ha ritwa riake ni Ngash wetu ona geitheka muno na Joram Kinyua odumwe na Dondo Wadu geitheka na Abdi Damaris ona geitheka Abdi Damaris geitheka na ya mwisho haha YouTube ni mundu gwitwo Bates geitheka muno kana Bet odumwe na mundu gwitwo Joseph Geshimo wikuria uraiga witagwo Maina Geshimo we tuned in geitheka inyuothe mwandikite haria YouTube channel itu ya Inooro TV mundu gwitwo Joka wikuria githuguri ndakuona ngeithiria andu othe a haria metagwo Elite Barbers haria Kiambu Town umageithie othe matongoretio ni ya Masi mundu gwitwo Githambo the Mango Farm ona Kenya geithike hau muno nake mundu ngekanjira atiriri uyu aranjira etagwo atia etagwo ungia kunyandikira ritwa ndingĩota guthoma ndũmĩrĩri yaku nĩ wega ũkĩnyandĩkĩra ritwa rĩaku Charles wa Sabasaba geithika muno ndĩrakenia mũthenya wa ira ũngethira mũndũ gĩtwa ndagĩtarĩ Francis Ngoge wa Welland Hospital na PK Gardens hau mwena ũcio wa Keno wasalimia huyo sana John Tho Mwangi geithika muno ũranjĩra nĩ ũrenda kũheana ndũmĩrĩri kũrĩ kũrĩa Kinamba Fraternity nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mwarimũ mwendete mũno etwo mwarimũ Kinaro Kenyua, a very great friend of Mr. Charles Wangondu. Haya mũndũ gĩtwo mwarimũ Kinaro Kenyua we na uradakiro ni murata wa muthuri mugwenda muno kana murata wakwa gwitwo Charles Wangondu ari kuri Atlanta Georgia geithika muno Mwangi Tho na ugethira ndorete mundu ta no wira kuri gwa T-Falls Foundation makiria mundu gwitwo wa Miri ni wa Ngura na no ugeithie nginya mundu ugwitwo Harrison Maina na aciangethe mukirita wira nao mundu gwitwo MC mundu gwitwo Joe Modia geithika muno Wanyeki wa Ratiri mwalimu Jago ni geithika muno uranjira ngugethire all the untouchables Inooro TV haya Inooro TV ni kuri untouchable Mrs. Kariuki kana wi kuri kirara phone Ngongu ona geithika muno ndakuona uranjira ata hau Kamau agweta ati githuri kingiuma frame ni giatuma na igwe wake na geithika muno no ngetheni muno cio wakira na phone mundu gwitwo Kamau ucio uwanja ni wako mwenye uwanja sasa niguo thengio rorete thinacara na nuthu
mundu gitwa Mwangi wa Hirari aranjira njokerie andu a group etagwo 06 brothers ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gukinya kuria Murang'a muthenya wa ira mathiko ma brother ya Ishagaki 1 niwe mheshimiwa Dr. Charles Mwangi na thengio nawe Njoroge tondu urathire mathiko macio thengio ni guturugamirira mwena ucio group yo yothe asanteni sana. Actually turaruta go Ishagaki ko turari mathiko gwitagwo Samari nona Samari utanakinya haria Mima Gardens Samari na maranjirire wacoka salimia Kamau sana Kamau akang'ethene ageitheka ndari na uru no turaruta wira Jeremy Damarisi akuria Birmingham City Alabama America ni atugeithia na ndari na uru rucini. Mundu gwitwo Reverend Njoroge Gwandarũ wa People's House of Worship kuria Kagio arauga good morning. Ndugicokie good morning asante yuri wa Mitumba arauga agithirio governor wa Kiambu Dr. Paul Kimani wa Matangi ira maratindire nake kuria Limuru na andu ni akenu tondu ni maraheirwo mbegu cia kuhanda aundu mwe na tukurwe koguo tugakira governor wa Kiambu thengio ni wira ucio andu a Limuru ni akenu. Ndegutumirwa bica nyingi muno ni Dr. Paul Keficho ndakire kuria Ngeretha aja kurutha ici ni 11 na 10 ni arathire Old Trafford ni amakoragwo Old Trafford metagwo Manchester United na bica nene muno hauritwo haha ni arathire Anfield ko ni kwa Liverpool ni aracoka arathie ndakura arathire kwa Old Trafford na Anfield ngocia ni mukiria ni mu Liverpool tondu bica nyingi ri ni cia ekuria kodo kwa ni aracukira rathi Emirates ni kwa Arsenal thengio muno Dr. Paul Keficho bururi wa Sterling Pound geithia mami witu Alice mwihaki wa Ngige aitura ria Kenyaite Darasha Nyeri niwe no watumeyo ambassador Ngige wa Kenyaite one agwa geithirio mam Alice mwihaki wa Ngige hatiri ndoge tukinyie hau no kio cia Wangũkũ ndagĩtarĩ Thu wa Mathenge Wangũkũ kabisa wa kuria Nyeri na nĩ agĩtũma ngeithi rũcinĩ na arauga ndarĩ na ũru na Nyeri gwĩ thayũ no heho nyingĩ ona Kĩnyambi ndagĩkũgeithia ndageithĩka igĩthĩ ndwĩ Kĩnyambi ũyũ wagateni ndamuona na ni arenjire gĩcuĩrĩ riu hana tani gandana hinyo yothe biũ no ni arenjire gĩcuĩrĩ arena gĩcuĩrĩ arauga agĩthirio Rafael Musembi na athuri a Thika sub county akauga seminar ya anake Agĩkũyũ Thika sub county ri akĩrĩ ũmũthĩ mweri 19 kuria Queen of Rosary Primary Thika na anake mangĩkinya gatene ti wega nĩgetha makĩarĩrio nĩ athuri hatirĩ ũndũ ũngĩ tuthiĩte ũguo Rugo cia tambe tuikirie oro hanini tugicokereria ri ture maria mari ngatheti-ini tuna ngatheti ya Daily Nation na ngatheti ya The Standard Gĩkũyũ akiuga atiriri rũru rutari njaũ ni kuhuka ruhukaga wa maitho ndoti wa ruthiomi agicoka akiuga maronana mari ndwiriro Kiambu nao makiuga urutagwo mwiruti na kuo Nyeri makiuga mũgĩ ni mutare Murang'a makiuga kamũingĩ koyaga ndĩrĩ Kamau akang'ethia akiuga atia tita guku kuma guo kabisa waiguire ku guku kwa mawega wina deposit ya ngiri 50 ni uretikirio guka kwambiriria gwaka no kegira na gwaku tondu icio ingi ukuriha kahora na mwaka utekurio ni plot ici ni cia 50 by 100 na turaciendia ngiri 150 cash wira witu munetu igene gukuruta ukombori-ini tugagutua mukomborithania mugunda-ini uyu turi wina mabataro maria binadamu akoragwo akienda arimo thitima mai cukuru na mabataro mwangi mothe meho uka kuona mugunda ni o muthenya na ni free nacio title cie moko wariha broti tugakunengereria title yaku eni Thimu nĩ 0798 555 444 kana 0724 999955. Imagine this.
One moment you're riding through the jungle on an ATV. Next, you're standing before waterfalls, soaking in flower baths, watching the sunset over Jimbaran with the ocean right in front of you. Soft morning light, jungle sounds, a floating breakfast waiting for you. And somehow, you begin to feel restored again. Experience 4 nights in Bali with View Travel starting from just $1,910 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Niĩ no nginya nyume gũkũ na thiĩ gwenda ũmenye matua macio maku ndiretikania namo rĩu wekaĩ wariganĩrwo mũtumia ũcio nĩagĩrĩtie gũkũraga nĩ wariganĩrwo na niĩ ndakwĩra ũũ ona gwathiĩ atĩa ĩno nyũmba ndũkuma. tuingire ngathĩti-inĩ nĩguo thaa ĩmwe tigĩtĩre ka 25 tũkwambĩrĩria ta mũtugo na ngathĩti ya Daily Nation nĩyo gakwĩra mwĩroreri mũthenya wa gatatũ mweri 19 mweri wa kanana na kwĩna heho nyingĩ Nairobi. Kwĩ mũthenya wa kiumia mathaa ma mĩaraho tũgĩtatia ngogoyo andũ ana marĩ na matharaita arũme erĩ na atumia erĩ nĩ mathire kũrĩa kaunti ya Kajiado makĩingĩra mũciĩ kana itũra rĩikaragwo nĩ borithi rĩtagwo Kitengela Police Sacco Estate. Na kweretwo atĩrĩrĩ estate ĩno it is a neighborhood that is home to senior police officers. Ta tũthiĩ page 2 wone mbica ya kũingĩra thome ĩno nĩ ũyũ nĩ thome ti gate ũyũ nĩguo wĩtagwo thome wa kũingĩra Kitengela Police Sacco Estate main gate ireto vigilance homes serene and secure serene and secure rĩu kũndũ kũhoreru na kwĩna ũgitĩri no rĩu nĩma ũhoro wĩgiĩ secure nĩ wakunyanĩrwo tondũ andũ ana nĩ maingĩrire kũndũ gũkũ serene and secure mwĩroreri ũcio rĩu nĩguo wĩtagwo thome na mbica cia CCTV nĩ cimoete makĩingĩra maugĩte atĩ mathiĩ mahoya mũrangĩri agĩtĩkĩra ahoi makĩingĩre andũ a Ngai mathiĩ mahoya ingĩrai kwarĩ Sunday afternoon na noigua marĩ andũ ana atumia erĩ na arũme erĩ maingĩra mathire ĩmwe kwa ĩmwe nginya avenue mita ta 700 kuma thome-inĩ ũyũ makĩingĩra mũciĩ kwa ũrĩa warĩ mũnene wa thigari cia GSU mita 700 kuma thome-inĩ ũyũ na mũnene ũyũ wa GSU Njoroge egwĩtwo Ranson Lolmodoni aritaire mweri wa 6 mwaka ũyũ haya no igua nĩ maingĩra kũu magĩthiĩ magĩbunja nyũmba yake nowe ndarĩ kuo twĩ hamwe neighbors nĩ maiguire in fact nyũmba yake 5th Avenue neighbor nĩ maiguire na aya makĩũra morarĩ moka hangĩti-inĩ nĩgetha mahĩngĩcie andũ rĩ haha thome-inĩ rĩ makĩanjia kũrekia mbia noti cia ngiri no mwene wetwo nĩ CCTV akĩhũra mũrangĩri akĩmũhũra makundi mateke na kĩna kũmũita ĩkĩrĩa no gacĩra gothe magereire rĩ mathia makĩrekagia mbia no igua nĩ mita 700 kuma mũciĩ kwa mũnene ũcio gũka nginya haha kuonania atĩ ta marutire mbeca nyũmba-inĩ ĩyo na nĩ mbeca itaramenyekana nĩ cigana no mũnene ũyũ orio rĩ araugire aca nĩ arahũrire riboti Isinya Police Station na arauga we ndaigaga mbeca nyũmba gwake gũtiarĩ na mbeca no group ya WhatsApp group ya maraiga atĩrĩrĩ atĩ andũ aya maingĩrire na magĩbunja nyũmba na makĩiya mbeca citangĩmenyekana no tondũ community ĩno nĩ ĩkoragwo ĩ hamwe mũno na nĩ ĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo rapid community coordination and police intervention nĩ andũ maiguanĩte it's a close knit kĩrĩa nĩ moĩ gũngĩrehe thĩna rĩ othe makamobilize na ihenya makaiga atĩrĩrĩ a portion of the stolen cash was recovered within the avenue kwĩ mbeca cionirwo koguo rĩ mbeca ciakiumĩte kũmĩkora kweri no ĩkĩ atĩ aya nĩ mahotire gũkinyĩra andũ acio na magĩkora ngari ĩrĩa mahũthĩrire kũra nayo ĩtiganĩirio harĩa Isinya na thĩinĩ wa ngari ĩyo magĩkora namba nyingĩ namba plate cia ngari itiganĩte
magikora mucinga fire mugithe ti mucinga na mbeca ingĩ nyingĩ rĩu ũhoro ũyũ nĩ ũragĩthuthurio nĩ borithi Njoroge mari na ngari igĩrĩ imwe mamĩtigire hakuhĩ na gate a few meters from the main gate na makĩingĩra ngĩkũra nĩ waigua kũndũ gũkũ nyita njahĩko nĩ wareherwo gĩa kũnyua ndareherwo nĩ Wambui wa Mbirarũ na ndangĩkĩra ona katata rĩu rĩ kũndũ gũkũ gũikaraga borithi retired na borithi main service ũguo gũkũ kwĩna mĩcinga mĩingĩ mũno licensed tondũ borithi nĩ makĩkorwo na rũtha rwa gũkorwo na mĩcinga koguo nĩ kũndũ ona ũkĩingĩra rĩ ũtarĩ gũkũ ndũngĩingĩra we ũguo wĩ mũraiya wa kawaida nĩ kũrĩ kĩguoya kĩho tarĩu niĩ nawe tũgĩthiĩ gũkũ nĩ tũkũigua guoya mũno tondũ tũkĩrĩ andũ a kawaida no mũndũ ũkĩrĩ na nia njũru na mũndũ wĩna kĩũrũme gĩa kũiya rĩ nĩ waigua tacio mokire makĩhũraga ndarama na karĩng'arĩng'a makiuga moka mahoya tondũ kwarĩ Sunday afternoon guciũririo mathi mahoya kwao rĩu kĩũria kĩega woria nĩkĩo kũrekwo ũthuthuria no nĩ tũrerwo haha atĩrĩrĩ Gĩtengera nĩ gũthũkĩte mũno Kitengela is not safe especially after 11 pm yakinya thaa 5 cia ũtukũ wĩ Gĩtengera yĩya wakwa nĩ haku mwande rĩu kĩũria rĩ taigua the postmortem conducted on Sunday at Kitengela Sub-County Hospital revealed that he was hit by he mũndũ rakuire kũu ahũrĩtwo na ahũrĩtwo na kĩndũ gĩturumbaru na ĩrĩa ĩratũmire akue mũcinga ũyũ wonirwo rĩ nĩ wa mũnene ũmwe wa borithi nĩ wa mũnene ũcio wa borithi although arauga atĩrĩrĩ gwake gũtiairwo mbeca rĩu reke tũgeterere ũthuthuria ũgĩkwo kũndũ serene and secure nĩ kũratonyirwo nĩ mĩkora ĩkĩhũraga ndarama na karĩng'arĩng'a atĩ moka mahoya haya tũngĩthiĩ page 3 rĩ nĩ famĩlĩ ya mũthuri ũrĩa gwĩtwo Ũbandũ Ũkũthũ Bado nĩ atuĩrĩirwo nĩ amenyire na mahĩtia ona he was convicted no nĩ egũheo sentence yake ndĩrarekererio rĩu kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩkwo nĩ kĩndũ gĩtagwo probation report nĩ ciracokio na kũratuĩka atĩrĩrĩ etereire itua rĩa igoti nĩ rĩkũmũtuĩra yani agoka gũthomerwo atĩrĩrĩ already nĩ amenyekete na mahĩtia kana his itawatia the judge nĩ maigire ena cira wa gũcokia na nĩ egũtuĩrwo rĩu etereire sentencing arĩ kũrĩa Kenya no family ya mũirĩtu ũrĩa tũmĩte akorwo Kenya mũirĩtu ũgĩtwo Sharon Otieno ĩrauga metiarĩ family no yende maranĩrie na magĩe na kũiguana na marakĩra Ũbandũ atĩrĩrĩ githĩ ndũgĩte nĩ ũkũgũrĩra Sharon mũgũnda githĩ ndũgĩte nĩ ũkũmũteithia nginya na maũndũ matiganĩte gĩkĩ ũguo tondũ Sharon nĩ atigire ciana ingĩ ithatũ ndiyo mũirĩtu arĩ na ciana ciregie ndeyo nĩyo ya mbere ndarĩ university tondũ nĩ arĩ na ciana ithatũ cia mĩaka 12 na 18 mateithie na tiga ũguo ndona atĩrĩrĩ atĩ maraiga mena ũkĩa mũingĩ mũno nginya atĩ mendirie ng'ombe ĩrĩa marĩ nayo kana gũtirĩ kĩndũ menakĩo rĩu maraiga atĩ mena ũkĩa mũingĩ mũno makaiga no mende gũteithio Sharon oragirwo ena mĩaka 26 na arĩ na ciana ithatũ nĩguo ndarigwo cio ndiro ndacimenyera ena kana ka mĩaka 12 mĩaka 10 na ka mĩaka 8 agĩkorwo oragirwo na mĩaka 26 ire no oragirwo 20k kwarĩ 2018 8 years ago na mwana ũyũ wake mũkũrũ na mĩaka 12 koguo nĩ kuga agĩkua arĩ na mĩaka 4 mwana agĩkua rĩ nyina agĩkua mwana ũyũ na mĩaka 4 tondũ thaa ici mwana na mĩaka 12 na nyina akuire na mĩaka 26 koguo nyina agĩria mwana arĩ na mĩaka 22 kweli ũngĩka mathabu macio nyina ena 26 rĩ nyina akuire na mĩaka 26 no it's making sense haya na kuma nyina akua rĩ nĩ mĩaka 8 na tigũkua nĩ kũragwo nĩ mĩaka 8 itiguo na kana gaka atigire gakũrũ rĩ kena mĩaka 12 koguo nyina akĩũragwo rĩ kana karĩ na mĩaka igana 8 aca nyina oragirwo ena mĩaka 26 mĩaka 8 mĩthiru iyo nĩ mĩaka 18 8 years ago thaa ici kana karĩa atigire rĩ kena mĩaka 12 koguo nyina akĩũragwo kana gaka karĩ na mĩaka igana ndũkĩrutithania rĩrĩ 26 weherie ĩno 8 na ongerere ĩrĩa 4 yũngĩ wa 12 weheri 8 nĩna yes koguo haya ucoke weherie rĩu harĩ nyina arĩ 26 minus 4 nigetha wone koguo nyina agĩire mwana wa mbere na mĩaka 22 rĩu mwana ciana rĩrĩ ena kana kena mĩaka 12 thaa ici kana kangĩ kena mĩaka 10 na kangĩ kena 8 na nĩ thaa ici kaka kena 8 rĩ na nĩ mĩaka 8 kuma rĩrĩa nyina oragirwo rĩ
na noragirwe na ndari haharathi ate ona ndarigwo hau atiraingirana riu marauga atiriri ati mena thina muingi muno wa kurera ciana icio tondu matire na irio cia kumahe matire na gwa guikara matire na nguo githomo na ni marenda nginya emotional support riu marauga no mende kuiguana na Okoth Obado agike uri ugite ni aguteithia nona uria gukoragwo taru ungitwirwo ri taru ungitwika ni wanyiteka wina mahitia ri what happens ni ucokio Kenya body yaku ikanjwo weterere muthenya uria ukagwika atiriri gwitagwo gwika tote na gikuyu gutwirwo rukwirwo uguikara njera miaka igana kana kurutwo rumande tware njera na ruko rachika atiriri bado na miaka 64 mathitangitwo na mundu gwitwo Oyamo na Caspar Obiero aria ma convicted ni ndu wa kuraga mundu gwitwo Sharon Otieno theca karatathi namba 4 Njoroge ciuria irorio cia kiuria kiria kiharia karatathi ka mbere iguru rigie Mheshimiwa Ndindi Nyoro mubunge wa Kiharu uria uraruguriria kiama gigwitwo People's Party of Kenya kwi muthenya wa Jumatatu ngatheti iraturirikania atiriri kwi hindi imwe President William Ruto ekuria Sagana State Lodge kwari mweri wa 3 mwaka wa 2025 aya ni last year he described Ndindi Nyoro as a very fine gentleman. Mundu mwega, mundu mwanake mwega. And President Ruto said he's mentoring Ndindi Nyoro. Ni aramuonia wira, ni aramutara, ni aramuikara hakuhe. Months later, 17 months later, that relationship appears to have reached a dramatic political rupture. Gukona ati uratoria wari gatagati ka Ndindi Nyoro na mundu gwitwo Ruto ni wakuire ni kurainirwo rwimbo reke tumanwo ruria rwakigia tondu Ndindi Nyoro ni araumire kiama kia UDA na arauga riu gacira gake ni kiama kiretwo People's Party of Kenya ngari ciothe Njoroge wagithiji rorete Kiharu gwa People's Party of Kenya ni araniriirio uguo ngeiguaga na matumaya makwa na ngimuonaga na maitho na arauga ekwenda guthondeka movement kana kiama gikuhonokio bururi ukumana na menyamariko iria utungitio ni wathani uria wikuo tareke kiuria kira kirorio Ndindi na giki nikio kirorio ni andu kirorio atiriri Ndindi weri are you on your own kana we wa president nagwe arorio atiriri gwe kurorio is he building an independent national movement or creating another political vehicle that could weaken President Ruto's opponents in Mount Kenya? Mr. Nyoro said agicokia kiuria kiu ni aroneta kiuria kiu ni gikorio akiaria kuria mukaini wa Safari Park Thika Road akirugoria kiama na ndariho ni ndonire aracokire arauga atiriri na aragia na githungu he was categorical that his association with the government had ended. Darahitha Ndindi araiga atiriri we ndari mwena wa thirikari na ngwataniro yake na thirikari ni thiru. It is obvious we left the government long ago. Na aimire thirikari ni ti muthenya wa rokite kurugoria kiama aimite tene. For the record, Mr. Githinji, yes, we disengaged with the UDA at the Hurubaru government long ago. Nitoimanirwo na Hurubaru na thirikari ya UDA from today kuma umuthi riu kuma hindi ara muthenya wa iyo People's Party of Kenya kiama giake gia PPK we have joined the opposition. Nituingira mugethaniro-ini na undu ucio uroneka ni Ndindi ni ahura roundabout sharp muno ni agaruruka na njira ihonene muno tondu Ndindi ni umwe wa andu aria most promising young figures andu aria marari most promising kuria kwa thirikari nginya riri mahitania na president na ni arerire andu a Rift Valley atiriri hindi ya president yagoka mukamuri atiriri ni kidamwikire ni kire gathe wa Gachagua mwikire atomenire niki nyara atomanire kiama kiu kuri andu a Rift Valley makoria president na makamuri na ruthiomi rwao niki Ndindi Nyoro wagwikire niki gathe wa Gachagua gwikire na Ndindi araiga ni araranirie na andu ndanoka kwanjia kiama oro uguo ni arakire kirito consultation mararaniria na Mr. Gachagua mararaniria na mundu gwitwo Fred Matiang'i mararaniria na mundu gwitwo Kalonzo Musyoka Martha Karua Mr. Munya na Siaya governor witagwo James Orengo riu ri kuratuika kiama giki kia Ndindi Nyoro gikigeri-ini ni gigwikithio kigeranio gikirite kurugorio na no nginya aiguithie andu na tuigue na tunyite atiriri ni matiganite na William Ruto gutigana gwake na Ruto is genuine haha tire morabu Ndindi Nyoro ni agubatara gwaka structures cia kiama beyond Kiharu tuyamwe niguo na he kanyoni karanjiro muthe kwina mucemanio munene muno kuria Murang'a wa kiama giki
Ndindi Nyoro nĩ agũbatara recruit credible candidates kururĩra hau andũ ega arĩa mekũrũgama na kĩama gĩa PPK, andũ marĩ na wĩigĩrĩrĩki. Ndindi Nyoro nĩ agũbatara gũka na national message ekwĩra bũrũri atĩa ndũmĩrĩri yake gwĩ bũrũri nĩ ĩrĩkũ. Ndindi we ti mũrumani, Ndindi nĩ arĩ itĩo ciake nĩguo kana tiguo. Haya, kĩama gĩkĩ kĩa Ndindi Nyoro na ngũciria Joshua Mwangi nĩ mũraigua rĩ mũkũgiginyana atĩa kũrĩa kwa mũng'ethanĩro na nĩguo ambition cie nyingĩ. O mũndũ wothe gũtirĩ mũndũ ũtarenda gũtuĩka president na kwĩna gũthiĩkana. One kĩama gĩkĩ kĩa Ndindi Nyoro rĩ gĩgũtũhe alternative ĩrĩkũ? Alternative na gĩkũ tũngiuga atĩa? Kĩndũ kĩngĩ kĩegega gũkĩra kĩrĩa one kĩa wathani mwerũ gũkĩra mawathani marĩa tũmenyerete mĩaka ĩyo yothe tũthuranĩte. Nĩ ũndũ ũrĩkũ mwerũ wa wathani kĩama kĩa Ndindi Nyoro gĩgũka naguo? Kana tũgũcoka harĩa tũrarĩ. Haya, kĩũria kĩrĩa Ndindi agĩrĩire kũũrio kana andũ magĩrĩire kũũrio rĩ, Ndindi arahũrwo nĩ tondũ nĩ aimĩte gwa thirikari kana nĩ tondũ ndanathi gwa Gachagua? Nĩ kĩũria kĩega Njoroge woria, kĩũria kĩega mũno. Atĩ Ndindi arahũrwo nĩkĩ? Arahũrwo nĩ tondũ nĩ araimire gwĩ thirikari, araiga ndarĩ mwena wa tondũ nĩ araiga categorically nĩ aimire thirikari kana nĩ tondũ ndanathi DCP. Reke mwĩroreria tũcokerie. Arĩa mũrahũra Ndindi Nyoro rĩ, arĩa mũmũkorete na kĩbũi rĩ, ta twĩragia atĩrĩrĩ kũringana na kĩũria rũcinĩ kĩũrio nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, mũrahũra Ndindi Nyoro tondũ nĩ araumire UDA kana mũramũhũra tondũ ndanathiĩ DCP? Andũ arĩa angĩ maimĩte UDA magathi magathondeka ciama ciao rĩ nĩ marahũrwo ũguo. Hena mahĩtia marĩkũ Ndindi Nyoro ena kĩama? No woigire atĩ bũrũri ũyũ mũtigaire Matiba Ngai amũige handũ hega rĩ, mũtigaire Charles Rũbia Ngai amũhurũkie handũ hega rĩ, mũtigaire Raila Odinga Ngai amũige handũ hega rĩ, na njamba iria ingĩ ciothe ciarũĩrĩire mũtipatĩ rĩ marũaga tũgĩe na ciama nyingĩ Njoroge. Nĩguo no rĩu thĩna tondũ andũ ti ng'ondu. Mwĩcirĩria wa mũndũ ti wa mbũri kana ng'ondu ĩrĩa ĩthiaga ũguo kĩmumumumumumu. Haya, ndukora atuĩka atĩrĩrĩ, Ndindi nake arĩ na wĩra wake ekũruta. He must prove no nginya onani hatarĩ nganja that his opposition break is genuine. Eni no hau tũkugĩte atĩrĩrĩ hatirĩ na morambu, hena ũma na ũtheri atĩ nĩ umĩte nyũmba ĩrĩkũ kũu. Acoke ake kĩama gĩkĩ kĩrũge mĩhaka yothe ya kĩharũ gĩthiĩ bũrũri mũgima, acoke recruit andũ credible, andũ matarekuo kĩna kĩ kana kĩ. Ndona ndĩrekwĩrwo rĩrĩ atĩ mũthenya wĩ one term no tiko wĩ two term na ũici wa indo cia mũingĩ. Ndindi Nyoro we wĩ mũndũ mũtheru ta baba kana gĩkombe gĩkĩ kĩa white, ndũgetĩkĩre andũ moke kũhitha kĩama-inĩ kĩu aici ahahami na tunyani na andũ mena macira ma mĩkwĩkũ. No atĩrĩrĩ gavana wa Siaya etagwo James Orengo arĩ kuo kĩrugũrio-inĩ gĩkĩ araiga atĩrĩrĩ, I believe Ndindi Nyoro is capable. Ndĩna ũma na nĩnjĩtĩkĩtie atĩ Ndindi nĩ ekũhota ũguo. And I look forward to working with you Mr. Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro niĩ ndĩtiarĩ tũrutithanie wĩra nawe. Arendwo na nĩma mũnabii ndaiguagwo kwao. Rĩu rĩ the real test for him will now come beyond the launch. Kĩama nĩ kĩrarugũririo rĩu nĩ gũthonga. No mũthĩ ndakwĩra ndaigua kwĩna mũcemanio wa kĩama kĩa Ndindi Nyoro PPK kũrĩa Murang'a. Ndiũĩ mũcemanio wĩ hana nĩ thaa cigana, no he kanyoni ka ngunyĩra ndeto icio. Kĩũria kĩngĩ Kamau, this is another question. Ũria na nĩkĩo ndĩrona Kenya. Ũria kĩũria Njoroge nĩkĩo Matiba ohirwo akĩrũĩra ciama nyingĩ na wĩyathi. Twagĩa ciama nyingĩ gũkũ Mount Kenya rĩ, kĩrĩma gĩtikũhana ta gĩatũkana na kĩrĩma kĩhana ta gĩatũkana rĩ, atĩ kĩrĩma kĩngĩkorwo gĩatũkanu rĩ no gĩgunĩka na kĩrĩma gwatũkana. Nĩ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ. Ona Professor Gitile Naituli arauga Ruto's target is Mount Kenya region with the highest number of voters. So the only way Ruto can win the election without support of Mount Kenya is to divide it. Nĩ gwatũrania kĩrĩma. Tũthiĩ karatathi namba 5. Haya. Karatwĩra atĩrĩrĩ rĩu tũtiramenya kana Rigathĩ wa Gachagua mũtongoria wa DCP, Kawĩra Mwangaza kĩama gĩake gĩtagwo kĩa Kawĩra Mwangaza governor wa tene wa Meru kana nĩ makarũgama kana matikarũgama tondũ Attorney General ndanatara igoti rĩa Supreme wathugĩte atĩa igũrũ rĩgiĩ kũrũgama gĩtĩ kĩa mũingĩ mũndũ ahagũrĩtwo. Hau nĩ arethemire.
He guthia atia ruko go mundu gwitoka wira Mwangaza ni wako hagurwo mundu gwitoka Gachagua ni ahagurirwo ta deputy president mundu gwitoka Ferdinand Waititu ni ahagurirwo na mundu gwitwo Mike Sonko nake ni ahagurirwo rukorori atiriri what is there no marugame igoti ria Supreme ria reti Attorney General Dorcas Oduor ta tutare watho roiga atia no marugame kana matingirugama kiuria kiu Attorney General ndanacokia riu to gweterera haya nona hau hande andu matirenda kwehera maroria kiria kingi ndende aroria page 8 ndende aroria gikuyu kiroria atiriri nigituma kihuri andu ao niki gitumaga gikuyu ri mundu wanyu niwe murarumia tondu kuratuika atiriri bara ya guku Mount Kenya ri nigitini gia president haria rugongo ikani guku ciama-ini gwiciria ni haria rugongo ndamathikiriria no na guku kianda wa githinji witu ri ni mukwenda mukorwo mwe maitho muno mutikareherwo andu meho ninge mugacoka kwanjia kwirira andu meho mena mehia maingi muno amwe tukoretwo tugithoma ngatheti-ini ici tiguo mana tunya andu indo ciao mana hahithia andu mana tuma andu marire igota cirathie kwihitha ciama-ini na ni ndi haria ha Matiba na Rufia gitumi kiama metie ciama nyingi ungithingire hari handu etwa Karure uikuruke uguo torathi kundu etwa Gitige uikuruke uguo taraikura nginya kia Wambe uri uri andu akou uri maigaga ndende hana Matiba wakuonia Matiba ri wake ni ha mukaru ningi ungirora ri in all fairness Murang'a no kuo gutari kwaruta mutongoria wa gibururi Kiambu ni murutete president ni maita meri ni murutete ma vice president twaina Dr. Josephat Karanja thank you Nyeri ni murutete president Nyeri ni murutete deputy president kai Murang'a rio matangiruta umwe tige koyo ti anyu ti andu anyu a Murang'a atiriri na ndathi ngiona na mwirori ruto beturania ici ni cikwario ni kuri ne turorania ni ciario gwi county tari kiama ciama ni nyingi Kenya kwina makiria ma ciama igana rimwe tha ici Murang'a ithi gutire nginya usawa kwa wote Peter Kenneth kiama giake gitagwo atia gia ngai gitithero giake gitagwo atia na hena mahĩtia marĩkũ ndende Nyoro na kiama makosa iko wapi aikoni maraiguanira haria rugongo ri guku thina thina guothe rokira ha ningi ri kai bururi utari mutipati kiuria kingi bururi akiri wa ciama nyingi kiuria kingi yes ndindi ni ararugama president ndigwete no aniriire umuthi hihi na ona angirugama he mahĩtia marĩkũ tondu haria harorwo kuria kurarwo ni uhoro wa kugayania kuratika atiriri no kuratumitwo kiagayanie kirima we ni ararugama president we mwenyewe arauga atia uhoro wa kugayania no ngihota kugayania gikirima ici ni ikwario ici kama uri ici ni ikwario na ndio kana ni we te kugayania kirima kirima kiragayanio atia tuthie page 8 Njoroge page 8 Njoroge ri he undu wa gweta he undu ni wacina rukomo kimenya menya ati wori atia akenginye hau ndikonda muno aya tondu gatiba ya bururi ndamirore koragwo na county 47 kana we umionaga atia ikona 47 counties ni regions acha region ni political imaginations ugate ati turi mwena munari those are political imaginations ndacoka ndarora mugaira wa indo cia bururi ri ni kuri njira iria ihuthiragwo indo cikagayo etiguo ndero ngwira message yatumwo haha calling the Nyoro a mole is an insult it's an insult ni mwiroreri wa tuma icio ni ciuka igikaraga hau andu ni marekwo meyari andu ni maregwa na njira ciothe iria mekwenda nginya independent we ngithiri na kura yaku mundu uragukenia ri enda pigia ndio muikiria kura na no wau githimi ki hagia guthima who said I am right taruni kama who said I am right ona we kama umwe no ri who said you are the one that is right ni githimi kiriko murahuthira gikuyu guthima ucio niwe ucio cha niki murahuthira mundu wothe muciare na kihoto gia kurugama giti kiria ngienda just political affiliation ni tu mundu mutongoria ona mundu wina wathe ni kihoto giake gwetha giti kiria kwenda ona no totho ni mundu tari kiama-ini no totho bururi ni mundu independent
because it doesn't mean that kiama nĩkĩo political affiliation ndĩtuaga mũndũ a good leader or a bad leader. Na no waugire kiama ng'ania nĩkĩo kĩega. Mwathimire rĩ kiama kĩu mũkĩmenya atĩ mũtikarĩra 2080. Everything is a risk. Page 8 Page 8 nĩ arimũ aya maretwo interns. Hena arimũ 20,000 megũkorwo makĩoywo wĩra nĩ TSC. Na rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, arĩa makoretwo magĩthomera wĩra rĩ nĩ mekũheo kanya mbere kana nĩ mekũgunĩka mũno gũkĩra hihi arĩa angĩ. He marks iria ciraheanwo nĩgetha mũndũ agĩkinyie ciothe ahote kwandĩkwo wĩra gwa TSC. Tatwĩre harathiĩ atĩa? Kũratuĩka atĩrĩrĩ, kwĩna andũ makoretwo makĩruta wĩra me interns na matirandĩkĩtwo wĩra na makwalifaire tene, no ũgakorwo rĩu acio nĩo mekwamba kũheo score nene kana marks nyingaingĩ ũgĩcario no kwandĩkwo mbere. No mwarimũ wĩna mĩaka 50 na ndarĩ andĩkwo wĩra nĩ ũndũ tu wa mĩaka ekwamba aheo marks 7. Mũndũ wa mĩaka 45 nginya 49 nĩho tũrĩ nawe ekwamba aheo marks 5 angĩkorwo ndarĩ andĩkwo wĩra. Mũndũ wĩ thĩ wa mĩaka 44 ekwamba aheo marks 3. Mĩaka nĩ ĩrarorwo. Ona mĩaka nĩ ĩrarorwo. Rĩu coka tũthiĩ kĩ gĩthomo kĩa mũndũ ũrĩa wahĩtũkire kũrĩa university ũrĩa ũgĩkĩte atĩ nĩgetha nĩmandĩkwo wĩra. Andũ 20 no mũndũ ũkoretwo intern nĩo mekwamba nĩo mekũrĩa mũno. Kũrandĩkwo andũ 20 na nĩ aingĩ mũno aya. Yes. Position ici 20 ona cia ndika igũkĩganio na counties kana ikũganio na kĩ, tondũ kũragĩtuĩkire rĩu gũtigakoragwo atĩ ũgakora atĩ mwena ũmwe nĩguo kana gĩcigo kĩmwe gĩa bũrũri nĩkĩo kĩandĩkwo kana andũ nĩ arĩtwa. No rĩu njũragia atĩrĩrĩ Kamau, ũkorwo wĩtagwo Kamau rĩ na wĩikaraga Nyanza rĩ ũtaragwo wĩkĩ wĩ Mũgĩkũyũ? Wĩ mũtaragwo wĩ Mũkenya. Haya, ũkorwo wĩtagwo Otieno rĩ na wĩikaraga Kĩrĩnyaga rĩ for example rĩ ũgũtarwo wĩ Mũkenya. Gũkĩoywo andũ rĩ ũgũtarwo mwĩkũ kaĩ Mũkenya? Kũrĩa waciarĩirwo nĩkũ? Haya nĩ tukiuga waciarĩirwo Kiambu ũikaraga Nyandarua. Ũgwathwo na kũrĩa ũrĩhagĩra igoti kana kũrĩa waciarĩirwo. Ndanyita kĩũria gĩaku nĩ kĩũria kĩega ngũtindĩka kĩũria kĩu. Kĩũria nĩ kũrĩa waciarĩirwo kana kũrĩa ũikaraga. Niĩ ngwĩciria kũrĩa ũikaraga nĩ gwa bata gũkĩra kũrĩa waciarĩirwo. Ona mũtumia ndagĩrĩire kũũrio na kũrĩa aciarirwo, agĩrĩire kũũrio na kũrĩa ahikire. Yes, kũrĩa waciarĩirwo rĩ ũyũ nĩ ũhoro gũthira. Nĩ waciarĩirwo na ũhoro ũcio ũgĩka atĩa? Ũtigĩtio gũkua. Tondũ mũndũ nĩ wa maũndũ merĩ, wa gũciarwo na wa gũtheca. Koguo ngwĩciria kũrĩa ũikaraga nĩ gwa bata makĩria gũkĩra kũrĩa waciarĩirwo. Koguo ũkĩrora ũhoro wa regional, ũkĩrora ũhoro wa regional, kwĩ mũndũ Mũgĩkũyũ no aikaraga Mombatha. Na ndĩna tha mũno nake ũikaraga Lamu, ũikaraga kũrĩa Ruitũgitũ, ũikaraga Uasin Gishu, ũikaraga Trans Nzoia na nĩ ngũrehe Waziri Gacherũ kuma Trans Nzoia kiumia gĩkĩ kĩngĩ. Tondũ andũ acio a diaspora nĩ marakaya nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa maraigua ĩroima na gũkũ Kiambu, Murang'a na Nyĩrĩ. Marĩ kũhũrĩra thimũ andũ aingĩ mũno makanja maraigua magĩcaya. Kũrĩ kũndũ agĩkũyũ maikaraga na nĩo minority. Gũkũ Kiambu na Murang'a rĩ nĩ ithuĩ majority in terms of the tribe. No ũgĩthiĩ kũndũ kũngĩ rĩ gwĩ kũndũ ũkoraga minority. Nake Mũnjaruo oimĩte na kuo ũkĩte na gũkũ akoragwo minority tiga Nairobi. So hĩndĩ ĩrĩa andĩkwo gũkũ rĩ egũtarwo nĩ Mũnjaruo ta wa Nyanza kana na nĩkĩo rĩmwe ngenagio nĩ andũ a metagwo Gen Z tondũ matirĩ ũkabira. Gen Z nĩ mekũngenia mũno tondũ Njoroge matirĩ kĩ? Gũtirĩ ũkabira. Ta rĩu no tũiganĩre haha Nyĩrĩ na Kiambu na Murang'a. Ndĩgũthiaga na mathaa gathungũka ũguo kamũthungũko kau garĩkia. Page 14. You are raising a very very important point. Ona wehe point warehe njega mũno. Who told you? Who said I'm right? Atĩ we nĩ ũndũ wa my political affiliation. What do nĩ gĩthimi kĩrĩkũ niĩ hũthĩrĩte? Athathani gũkorwo rĩngĩ ndĩ kĩama kĩrĩa kĩrendekana rĩ. Atĩ nĩkĩ tũhũthĩrĩte kũmenya atĩ we nĩ ũratũtwara njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Atĩ we nĩwe wĩ right. Only God knows. Page 14. President William Ruto ira acira ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Ndionire ararĩ Citizen ndiamonire kũrĩa our sister station. Ndĩraragĩra ndĩrĩkire guo ndĩrĩgire ndĩrorere. Ona niĩ nĩ ngũikia ritho nĩ nyethikagĩrĩria ũrĩa arorio ciũria na ũrĩa aracokia. Araugire tũkorwo twĩ honest na twarie ma. Na aragire atĩrĩrĩ success ya Ashari ndagire kwĩrwo nĩ mũndũ tarĩ warwara. Success ya Ashari it should be measured by patients experiences. Mũndũ wanarwara nĩgetha mũndũ ũyũ ũrarĩ thibitarĩ atwĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrarutire wĩra nĩkĩ gĩtanaruta wĩra. Mũndũ ũrarĩ thibitarĩ atwĩre atĩrĩrĩ nĩ mahoro marĩkũ arekire atĩa aronire mangĩthingwo. We ndũrĩ warwara ndũrĩ wakoma thibitarĩ ndũrĩ wathiĩ thibitarĩ ũraria cia SHA ciũĩ atĩa?
na araigire reform is not an event. Yeah. Ti kindu gingioka muthenya umwe ati mugi atiriri turari handu kurora ka SHA ni njega. SHA yagirire araiga atiriri it is a continuous journey of closing the distance between promises made and the experiences of every Kenya who seek care. Na njira nguhi president egwa taranjiria ciugo nderirwo hindi imwe ni Kung'u wa Muigai aria ndeto orueire tondu kindu kimwe kirathukia SHA ni maheni nona maheni na kumicambia na kumihura niguo president araugire ni iracambio muno na kuhurwo na njira ya maheni kwina maheni maingi muno no kandu kangi arerirwo nake arerirwo atia ora wige nepotism kwina ka mwene ni kaingi muno andu uria maraheo mawira nginya kundu ta kuu na kau nake ne kwendwa aroria anyitithania bururi utige kuheo wira ang'ania ona kiuria kingi arorio taru mundu gitwa Dennis Miskela ni deputy secretary general wa Kenya Medical Practitioners and Pharmacists Dentist Union araiga human resource kana marigitari na kwandikwo kwa marigitari ni tukite a very big problem na gukorwo atiriri thirikari ri Kamau ri igwe ni magayanie wira na niguo kuratwika nigetha mishare tie guceragirwo ri kura recommend atiriri governors they handle primary health care while the national government takes responsibility for curative care. Hau ni hega ini thibitari wathi gukoma ri ugakorwo ni ya national government ya guthondekwo na kuinuka ri ikorwo ya governors. Tuthie page 20 Njoroge turikie na ngatheti tondu murimi wa macani ni arakaya na reke inde mwire gutire gitatuirie kingi na bururi uyu witu county ici muona ciothe 47 ni cia bata muno gutire county itari bata wayo tariu kuria county ya Mombasa ri county ya Mombasa mekete uguo makongerera marihi levies cia macani noga Mombasa kuragio macani acha wajira page 20 okay Mombasa ni kuragio macani acha no macani manyu magithie ruraya mageragira ku mageragira ku macani magithie ruraya mageragira ku mageragira Mombasa nikuo gicukiro kia meri thirikari ya county ya Mombasa ri ikongerera magoti ma macani na magoti ma port na mbeca iria ingĩ ciothe ihuthikaga handling tea kwetukira kuria Mombasa riria waigua marihi ni mongererwo na ciringi imwe Njoroge ri ciringi irahutia murimi wa macani taru kurongererwo mang'otore 0.8% kuroria atiriri igoti riria kiroria 0.8% ri ni mbeca iria cingirarirwo ni mwananchi kana ingirarirwo ni murimi thirikari yoya haya murimi uyu mwananchi uyu ni uriku ni uria urimaga macani marimagwo ku ithuĩ gwitũ gũtirĩ macani no macani meko marĩ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ maingĩ nĩ Gĩkũyũ yani tuge nĩ Kenya tuge nĩ ma Kenya nĩ ma Mũkenya na tiga ũguo Kamau nona 0.8% nona hĩndĩ na gĩbiacara na mũndũ wĩkaga biacara no akwĩre na etikanie na niĩ rĩ twĩko twendagia kĩndũ kĩmwe rĩ we sell one commodity people go for the lowest in price taru customer moka thoko ri taru nona nderu gwĩ kũndũ kumaga nyeni cigoka Nairobi gũkũ rĩ Muru marori 10 na kĩndũ rĩu maimaga harĩ Muru na rari magoka Nairobi ũngĩthiĩ nyeni iria cioka na kĩrori ikonia rigĩtwo hana ikonia rigĩtwo harĩ ũigue hĩndĩ gũtiria ciringi 5 nĩyo gũthiĩ riu ri one ni ho guthii riu na nikio harerwo atiriri riu macani ni mekwanjia gukuctionagirwo outside Kenya magekwa ati magatwara oko ni Pakistan magathi gukuctionerwo ku tondu guku Mombasa ri ni mararituhia na atongoria itu makirite ki hindi ria mirago atwikire ni gwikwatane no ni ri atongoria kwa mira maumirire atongoria akuria kukura macani mwiku riri bia cia murimira arathi na mbere kuhahamwo na kuhinywo kuria Mombasa kiuria ni riri magoti magekirwo ni gukona public participation na magikira magoti matiroraga niguo ni ciringi ya mwananchi royo no you see the problem ni riri Kamau igoti riri roka ri ni mbeca iria mwananchi angekira muhuko cia rutarutwo ni waigua hena kindu kiretwo rising county levies koguo ni thirikari ya county ya Mombasa thirikari ya county ya Mombasa ri Mombasa gutire macani ni megoka kwa macani kuria public participation tukajia gwika tukajia kuona ru andu aria mendagia macani maguraga macani mekwajia kugura macani kuma kundu kungi gukira ma Kenya ni undu wa thogora na ru hau nithu tukumia atongoria makirite ti uhoro wa macani no ni mararia iriku makirite chi
Wamenyamaza. Twatiga thikũ cigana tuthurane. Tukuraihu mieri 11 na mina thikũ we. Igũthiĩ ta kĩrĩa ici. Tuthurane ningĩ twĩke mahĩtia mangĩ. 2028 ningĩ twanjie kuga nĩ twanga. You must get it right. This is the time to get it right. If you get it wrong this time round, twathira. Yeah. Turacokereria na ngathĩti ya The Standard ĩrĩa rauga untouchable goons. Atwakĩre wabica mũndũ wĩ haha gĩthũri kĩngĩ mabũrĩmu. Aretwo atĩa mũndũ ũyũ Njoroge? Aretwo Abdi Kasim nĩ ũmwe wa gwĩkũĩrwo. By the way nĩ gwĩkũĩrwo. Alleged, one of the alleged. Weti goon nĩ alleged. By the way mwĩrori ũtigithũkania ũhoro wa gwĩcirĩrio na gũkorwo wĩ goon. Na nyonaga ũgĩcera na andũ maigana ũũ. Aca ndirĩ mũndũ wano. Raini-inĩ yakwa. Cascade Institute of Hospitality. Thukuru wina guarantee ati warikia nio kuona mawira Kenya kana nja wa Kenya. Cascade Institute of Hospitality netunyitanire na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Evolving Dubai, Placement International, Exchange USA, hamwe na mikawa ya 5-star standard. Abia rugendo ũmũthĩ na kothi cito ta Hospitality Management, Culinary Arts, Pastry and Baking, Tourism and Travel, Barista skills, bartending and mixology. Intake nirathie nabere. Tuhorere thimu o riu 0791 777 Cascade Institute of Hospitality, your gateway to global hospitality opportunities. Haya, abuhi nitasaro tepu eno. Sasa tepu ni yake kama mogakwa. Ithi ndiraiguire ukira prachinaria wanyu ati uroka kithio kwa gure broti gere unyitithanie. Niguo loka broti nyitithanagia na selective. Kunyitithania broti ni riri, ukagura broti gere cikuhaniriirie cigatuika kindu kimwe. Haya, ni atongiraiguire ngira prachinaria. Uraugire ate no ndagika nini kuma haha Kithioko Shopping Center. Barabara cia kuingira kuu ni nywe. Title deed cierede. Kwina neighbor na ni 50 by 100. Thogora ni ngiri igana rĩa 60. Ungienda kuona broti ici hũra thimũ namba 0704 000 111. Mungu, asante kwa siku hii ya leo. Asante kwa kuniamsha asubuhi. Asante kwa baraka na neema zako. Asante kwa wema na fadhili zako. Umekuwa nami kwa mazuri na mabaya. Niwezeshe nikupende zaidi, nifuate ahadi zako, kwani uko na mipango mema kwangu. Amina. Dial *811*404# to get Mungu as your skiza tune. Niĩ njũĩ ndimpinĩke maramari na nĩ mũndũ ũgwati mũno. Akorwo nĩ ũkũmenyaga mothe nĩkĩ ũtanarũgama nani? Ngari ĩkorwo ĩhetwo insurance ya private, ngari ĩyo ndĩngĩkua mũndũ ona ũmwe akorwo agĩtio fare kana kuongeza mafuta. Untouchable goons. Kama abe nyite hando, abe nyite kiugo giki ona giki omeria macani makiongererwo ri kuna watu amenyamaza amenyamaza ta mai meyo ira mutongi macani makiongererwo thogora ni county ya Mombasa kiongerera levies ya macani no hindira mira yati kana muguka watukite ni ukuongererwo maritie muno andũ a Meru na Tharaka Nithi na Embu maikurukire kutamba. Yes. Aitomeko macani Njoroge nĩ ngokoretio kĩrĩo kĩwanjĩra makuragio Kenya. No ndũhe kũrĩa makiumaga. Macani maingĩ nĩ maumaga gũkũ Gĩkũyũ-inĩ na mangĩ makauma Rift Valley kũrĩa mena ya Kericho na Gĩthii tiguo.
okay ndwe kuria kiumaga thirikari ya kaunti ya Mombasa ni yongera levies cia macani atongoria guku rugongo githi matigire kianda makeria na thirikari ya Mombasa tondu menye levies ni yongerero ya macani ri ina implication igire wa mbere kiria mwananchi arekera muhuko ri murimi ni kianyiha tu andu ra maguraga macani maigwa macani ni maongererwo thogora ri tondu nigetha mugie makapiri tondu mongerere thogora meguthi kuria macani mena raithi andu aya mendagia macani magaru na matikwenderia macani Kenya mekumenderia kunge mauti maira mora mauti maira mathie guti andu makorwo kuria kwa auction ya macani megufuto tondu riu uria agwa ni gwitwarira kuria thoko direct na kuria mauti acio ni andu maga mawira atongoria meku nyita wega muno roria meha makirite niki yes abunge meha ni ndathurire mubunge ani represent Njoroge ani legislature guthoreka mawatho acoke anyabarire thirikari ona kaundu koruga kareko gatari kega mau ni maundu matatu maria matumire thure mutongoria ti wana ndari naguo ngithie kwararaini yes kogo ni ngoria mutongoria wako ni ndiathurire mutongoria kainagire uri ungi acha aituragia maru akiuga ati turi ang'ani acha ndiathurire mutongoria turi ari a mburi kwene makinywa muratina acha ona kiuria kingi aikorwo ndiraina ruru ri kungigakorwo mswada bunge kiama gitu kiuga gwiko ni ngakararia no menya thina umwe turerwo kuratika atiriri twathurire andu mathie bunge matikona independent mind na matuka independent mind ri ona thirikari kenda kwitukio andu imeraga turagera hana othe makagera othe ri magaiteka hau haya tutiracokia culture ya riri turenda mundu ageragire gacira gaka kana kiama kaigo tutiragerera gacira kau tutiracoka kana itura ria kwari ria andu ma tondu we representative wa andu ndetu urathi kwari kuria ti ciaku ni rio tumitwo ni andu akuria aria maguthura na ni tondu akenya othe matingiganira bunge magathondeke watho nikio tuthuraga na mwimenyerere muno na mumenye andu makona hinya muingi muno mwiroreri wa munengera wa ndio muthenyero kona mubunge waku ni ehitithio umenye wa munengera hinya wothe wa gutua matua ma muturire waku wa miaka iyo gukago waturira hati ndari undu areka na we wari raini-ini na raini ino Njoroge ndie ndakora mundu wi andaitini ona gutire na mutugo wa twathurano muthuru ucio tukanjia inegene ye campaign ciekagwo miaka hakuhi yothe miaka teta hakuhi 5 mwiragwo muheagwo ndeto mwacoka mugeka uria mwacoka mutondo-ini ha gatheti ya The Standard iratwira atiriri ati kuri na andu nginya maronekire mbica-ini cia kamera makiheana mikana posting they issued chilling threats. They mobilized armed youths and later celebrated online after violently shutting down an opposition. Ati nginya marikia kuhinga barabarani na mokire mitandao-ini kwigana tukuria uko ndungiingira kuria kaunti ya Homa Bay umenye andu kuria ona ruo andu ana ni marakuire hindi no mung'ethaniro rari kuo andu keheri maratihio na kuragio thukangia munene muno wa indo riu gatheti ya The Standard ni hotete kuhithuria ikamaruta mask andu amwe aria maretwo political foot soldiers aria mataumaga nene thutha maturaga haria nene na nio mokaga gutunyarira andu aria magiririe tauni iyo ya Homa Bay ithieke ni andu aya a opposition na andu akora tuka maragitirwo ni powerful networks Njoroge matingehuteka ndona to uyu riu ungicamania nake ndukumumenya no ndangenyitwo aregete gwitwo niki ko ni alleged kuratuika atiriri na ni muguthukio uyu bururi kwina political militia operating in plain sight thie muhure ucio thie muhahithio ucio ndagoke guku ino na nyana keici gwetekera muno tondu mararikia mahigari ndina ma DCI agirora andu aya ndangiaga kumenya no athie kumanyita DCI ri magoka makarutwo ni ateti mundu atwara igoti-ini ri akaheo ndaigure maheo kiria 200 cigi 200 ikahothwo haraka akoima niguo ndaiguire kwerwo ati mikore no yanyitwo ri eagwo bodi ya cigi 200 ikoima oima ri riu agoka na urume muingi muno turoretie bururi uyu ku hatathie page 2 kama kini kiuria kiritu muno kia goons na horo wa goons kama ni ndi am of irorwo no nino kaimana tondu nginya Gachagua ndaiguire akiuga atiriri kwata kugia ngui undu atiriri githurano no gitirio ndaiguire ndacoka ndaigua muthuri ogwitwo James Orengo na akaiga atiriri no kugia goons gukorwo bururi ndurathika wega githurano giki atia goons ici ni ciao ni cia ateti ariku tondu ha ndina ateti eri ndina ateti a thirikari Njoroge na ndina ateti a mung'ethaniro goons ni ciao ni cia ateti othe
riu ri ateti aya itu mutigaikare thi amwe makoma moete muiguane moete maria riri maria mobilization areke makoma moete makinya na kuria macamania na wenzao ri bare kauma na ndionire ateti makihitanira ati gwa kwandu gakinya gwa kwandu ti gwaku utie kwa mundu Kenya hatire handu haku ati gwa kwandikana kuone gwako ati gwaku ati ndaroka gwaku mucie kwina kireto freedom of association na freedom of assembly kama uno tucamanie haria bata nitwire muthigari ruti kuhoya rutha ru mutu ndathia kuhoya rutha rwa gucamania na Raila ri taru njoroge tukihitani nawe haha ri no njire ndikanoke gwaku mucie no ndungeja ndikanoke Kiambu Kiambu ti gwakwa yes page 2 ri niturerwo ko nikukugia na mbura ya muiyuro muthuri wetagwo Gukawa Inoro ri ndu moyo ndamona Gukawa Inoro neguire wega ruya sawa ngai anenehe anjirie ita mbura ya kiboboto ni kiroka ni guka mbura ya kiboboto mbura iria wiguaga ya muniko mbura nene riu thirikari ni rehariria nundu wa kiboboto ma expert nio maratwira ati ni gukugia na kindu gitagwo matuika kugia na mbura kugia na mirimo na guthukagio kwa indo iria twitaga cia mundo msingi nicio tariu barabara darasha na nyama nyumba na riu barabara icio ri na guthingura mitaro ri matikihe ngunzi ici wira ikoragwo cie busy igithingura mitaro kiboboto gitanoka taigua guku ndu gitagwo Tana River Garissa Kilifi Mandera Marsabit Wajir guku Nairobi turi Busia Kisumu Naroko Mombasa na Baringo kuratuika ni ciko hutio muno ne mbura ya kiboboto ni kuratuika kiboboto ni giguthingithia tiri Murang'a Elgeyo Marakwet West Pokot Kiambu Baringo Makueni na Tharaka Nithi kiboboto giki ri kiriuraga muthenya ni milimita cia mai cia guthima na thermometer 20 etawate tomitaga tere thima mai river etawate mutito rain gauge thima na millimeters 20 nginya 50 o muthenya iyo ni mbura nene muno na kora coka utika tere kwina uhotekeku wa 96% no mucertain tiguo ati nigukugia El Nino mweri wa 10 na November na December na kana ni yajetie kiheo giki niguo ndiona tari kugira na iragirana kiboboto ni kiroka atongoria ri ni maraigua mubunge waku ri ni araria kiria ni murariririo ria gugwikwo ni moigua kiboboto ni kiroka to mbura ya kiboboto anaguo kiririkanio kimitaga mbura ya kiboboto riu kiria kiramagia ri ni 2027 na nukuratuka mbura no ikwanjiria mweri wa kenda oroka no wa 10 no mwana December ikorwo yakiriirie na maraiga 96% ya ni gukura mena umate ni raura na kiboboto gitiroka gututhekia ni gigutiga hathara hau kianda ri tutire na mbembe ni njagu ni tu bururi ni tukuhuta no turehire mbembe makunia milioni 25 riu kama hande tutikithukania bururi na thirikari niguo riu ni bururi uragura mbembe ti thirikari state riu ni rugo hau bururi ni ndogo mwana wa bururi rikora tikatiriri minister wa urimi etagwo atia Mutahi wa Kagwe arauga atiriri thirikari ni iguanire kugira mbembe ngonia milioni 25 tondu nituronire muthenya wa ira na guku mwena wa Rift Valley gutire na mbura koguo gutire na mbembe no uraheirwo tenda yo ya kurehe mbembe icio kana ni amaraheirwo tenda ya kurehe mbembe icio na maracigira ku igoka ri haya tuthie page 3 hare kianda bethi page 3 urame hau kianda no kirore ndio na mathana mathiete muno page 3 hau kianda Imenti tea farmers blame parliament for passing oppressive levies nona arimi a macani kuria mwena wa Imenti ni kuria Meru ni merite President William Ruto ateanirie watho wiriga kutwarwo ni abunge uria marauga ati ni punitive taxes and levies threatening profitability of the sector idia kwira kagoti gothe kongererwo tha ici ri athatha ni kuhe thirikari mbeca ri karanyihanyihia kiria murimi egwikira muhuko niwe macani marihagio magoti maigana over 40 taxes and levies over 40 taxes and levies wabere to betu tikira atirire muthungu okari ni atumire ici cash crops ikoragwo na mathina maingi muno no aririkana cash crops ni mathina maingi muno agithia atigire athukania tarungirora arimi a Gardania na indo ingi iria itari cia ngiria gikiro gia gukorwo ci cash crops ri matigeragira mathina maria andu a macani yani ndamini andu mathondekaga indo iria kana marimaga indo iria studies cia describe ta cash crops ri matigeragira mathina maria andu aria mageragira cash crops mageragira kaigua macani marihi maria andu a macani marihaga
macani marihaga maundu maya T buyers license fee license ya T buyers aragitio ire rwari hanike T exporters license fee iyo ni ya muguri macani kana ni ya murimi T packers license fee county government produce and license fee fuel movement permit kai kafato waru county branding and signage advertisement fee Kenya Ports Authority handling charges macani marihagirwo marihi 40 na macuco na mucoke muria na mucoke mukire nike macani nike arimi marane nikio murimi wa macani aturaheho ina tua macani na ndakagura ndagaikara muturire mwega kumbe ni andu angi mariaga ku page 4 ni president muthenya wa ira ni aretikiria ati kwina mathina ma kindu gitagwo universal health coverage ya SHA ira aretikiria kwina kundu gutarathie wega etekira arauga gwika atia na araigire atiriri ni ara defendire SHA na Taifa Care as sector reforms that have been expanded coverage improved ati mira ni urarutwo kana icio na SHA na Taifa ni iraruta wira no ati kwina gaps cirani ndiguthondekwo na ti undu wa muthenya umwe haya ndaigua ndaririo ni roho tondu ndaigua kaundu kanjira atiriri roho kwira atia githurano giki turathi gya 2027 ri giakorwo tugithura maundu meri kihonia kana mathina kihonia kia mathina kana githeremia kia mathina ni roho ndaigua njira uguo ithe tutina mathina Kenya turenda kihonia etiguo kana mathina mau mathereme makiria ndaigua ndero atiriri gathurania kihonia kuma hari githeremia tondu mathina mekuo ni maretherwo kihonia niguo akoti uguo mathina macio meke atia mathereme na tumethere solution koguo ugithi guthura mutongoria ukarora ni kihonia ararehe kia mathina maria twina moi kana ni gukaruka kumatheremia haya rugama page 7 ni hodi President William Ruto niki urio President William Ruto will you ever nukahota crash goons nukahota kunina goons aya kaimana President Commander in Chief tondu o muthenya ri kuraikira twambiririe na kuria wetima gwitagwa wetima kuria anganire muru kwajira wetima gwithio Kariobangi north kana south Kariobangi gugithio kiria wetima gugithio kuria Murang'a he andu mahahithirio muno a Senator Methu gugithio riu guthiete riu kurari Nyahururu kurathio riu twi Homa Bay niko next mutongoria wa bururi na niwe wina ruhiu ri niwe wina matharaita mothe ri tondu president athurwo bia na matharaita ni ciake ri mikore no rareka ithamake niki president kai goons cina hinya gugukira kiuria kira kirorio ri president ukiriete niki tuti turaigua kiruta ndumiriri igi horo wa goons niguo gathitio ne rori niki gatuma muthamaki ukire why you silent ukirete o niki president wa bururi andu makenyarirwo ni goons na we niwe wina hinya wothe president nduge undu na kiuria kira rorio gikiri kihuthu muno will you ever ni ukahota crash goons tutarore no ririkane njoro turorete githurano na githurano ti gicuho yes very good question kiuria kikire tione gatheti ya The Standard page 7 tuthi page k ni ho ndiretha githurano ti gicuho tuthi page 17 ODM marauga atirere akwa mutiramana gite kia kindike ni kuma maroima haya nduthome hau page 17 Oparanya ISDP slot warns of ODM exit of a power sharing deal Wycliffe Oparanya minister wa thothaiti arauga atiriri akondara neo gite giki kina kindiki ni kuma marauma miario-ini yao na UDA no akerwo ni governor wa kuria ari kuo tene Kakamega wetagwo Barasa aramwira atiriri no tanamba gwitia giti kiu ri abecokanirie ruri rwaku rwa Mulembe anyita utanamba gwitia giti kiu kia deputy ri ambe ukorwo atiriri ruri rwa Mulembe rwi mwena wao rwi mwena waku ni gethono githi gwitia ri uretio kimenyaga no anyita corona numbers okay ndurauka kuga ati urenda giti gia kindiki na kindiki no ria geretie gucokaniria andu ake no yu ndangirwe na ukabirari uguo wendai na ukabira no yangi macokanira marero mena ukabira tondu kuratuika atiriri Njoroge giti giki ndungi kineo kite wihandite ta muti wakaithiri tumoko mihuko wihandite ta itimu woka wikiti tumoko mihuko ati woka gwitia giti kia deputy
ni uke na andu riu ODM marauga ko ti ori ndika ni ODM ihanga ni Oparanya Oparanya akoragwo ki kwa ODM Oparanya ararikiria akoragwo riri by the way ari deputy party leader ikweli akiuma tondu ni anenehire ni oirwo ni president akiheo wira uyu Oparanya ni moine na Oparanya ni tutioine nake no we Mubaruya Mubaruya na ndakora atiri mundu gwitwo Kamau kurerwa atiriri andu amwe na wa Western mundu Joey na niwe wamurehire huko ni Natembea Natembea ni ndimuri Natembea ucio ndangiriga gavana Natembea haya ora turekeria hau katurekeria hau tondu riu no ngwendaga wambe wone kaundu ge page iyo enge page 8 ya Enterprise why women hau kianda OpenAI introduces ChatGPT 14 amid legal pressure. Kwena ChatGPT ni korokire ya ciana kana ya andu anini aria teenagers na iretwo ChatGPT 14 na riu iratika atiriri iko deploy for any users aria maregistered ciana iria ciana miaka 13 nginya 17 kwena ChatGPT yao iria marihotaga ku Google na makona maundu maria marenda tondu thaa ici ri angirangirire OpenAI arathiaga koya maundu ma nginya andu agima ikana nikangirathire nginya korie maundu mana mekagwo atia riu maundu maria arikagirwo ri kana maundu maria arionaga ri ni kwena yo ya twana tunini which I think onako kwena mawatho ri kana kwena maundu mararehe thina megi uhoro wa kiwatho ri ndirona ari uru ikogie na ya twana tondu twana twitu kama uri tutitugiria thimu tutingimagiria kumenya uria kurathie na mbere bururi-ini tondu me miaka-ini yo ya technology moka hindi njaga ithui indo ta icio ri ithui twegurira ni ukwenda kuthi page ya mwisho ngonie kaundu tugietagirira kumenya mwashimi wako hana gwikaire atia nikiona ndamba time kidogo page ya mwisho ri Premier League irajiriria season ino ya 2026-2027 athuri ayo othe atatu ri ni ageni manager wa Chelsea ni mweru aretwo Xabi Alonso manager wa Manchester City ni aria korwe coach wa Manchester wa Chelsea etagwo Enzo Maresca na manager wa Liverpool etagwo Adoni Iraola the ageni timu-ini yani timu-ini iria mari ona gutika manage coach kuria Ngeretha tigo ucio Alonso uyu Iraola ri ni wokuru wa miaka 44 ndatutigite tumutigite hanini muno ni awa younger brother heno yo gwitwo Maresca anga niwe ikagitie tumatuko akioneka kana githithi ena 46 iru ucio naingira miaka iyo ka riu ni miaka itu iyo ka yoyo Xabi Iraola nake na 44 Alonso ena 44 na mundu gwitwo Maresca na 46 okay yuri awetagwo Pep Guardiola niwe urona uyu nona winyite ruthia niwe rokire hake ni araigire ni anoga ni ikara City miaka mingi mikahinda karaihu muno ni timu iriku itongoretie Premier yani ni iriku ihari iguru riu cikajia ciothe ikajia 0 ikajia 0 Friday gutiri ati riu ni kiria riu ti mundu wina point gukira uria ungi ithuothe twi 0 we are starting at 0 na timu yothe guthaka mibira 38 19 ikiharo kia mucii na 19 icere kwene neguo mubira undu ri defending champion defending champions ni Arsenal tha ici but riu ndiraingira defending champion ira turaingira 0 we are starting at 0 mubira wa mbere ni wao ni Arsenal igathaka na Coventry City Friday kaboeku Thank you kama mugukorwo na Bazenga kana mundu gwitwo Gakuya na ni ngukorwo na coaches ni njamba ya kuma kuria kundu to gitothua andu ingi mamwe coaches andu etagwo Njogu wa Kamande tukuingira no rio gukinya mbere sawa no problem ago niwe no nyajia nake ago ni akinyite hatire na mutaratara ati ungania niguo kurumirirwo ni uria wiriri wica ikuhe ni wageithio no Governor Joshua wa Kahora wa Irungu ri arajira good morning njamba cito cia ruriri geithia Kamau wa Kang'ethe ugo nigo nderwo the message is here and very clear Kamau wa Kang'ethe ni ageithika muno rucine Governor Joshua Irungu kuma county ya Laikipia good morning sir na no arahanda kahua ni wega no arahanda kahua kuria kina bari handi to kahua piu
Ni wageithio ni wakiri Kenya Njui Theuri wa kuria Nyandarua ndari na uru ndageithika ona wa mari wa famu ya Enterprises kuria Nyeri ri ni akugeithia na njira ndangithura mumenyane haya ni wageithio ni ready kuria Chaka Homes Dekere Lawrence we kuria kundu gwitagwo Texas ri ni agweta na ni agweta atiriri mundu gwituka gombe nigetha aime gwi thirikari ri kimwe arari na thina nakio ri ni uhoro wa igoti rĩrĩa macani Kagombe nĩ araiga atĩrĩ one of the reasons that naiguana na thirikari rĩ igoti rĩrĩa 0.8% na Kamau Mũrango no kĩrĩa kĩgeria kũrĩtarĩria na nĩ kwenda rĩmenyeke igoti rĩtiriega tondũ rĩranina nĩguo rĩna mathĩna merireka kĩrĩa mwana mũrĩmi angĩkĩra mũhuko gĩkang'urwo then gwacoka gwakinya atĩrĩrĩ andũ arĩa magũraga macani maigua macani manyu mena thogora wa igũrũ kidogo rĩ magathi kũgũra kwĩ competitors imagine yeah okay thank you